retoria muthi ndakana ni mheshimiwa witwamodi awira bron tuna mheshimiwa Rigathi guku twaka barabara maundu maci cia mheshimiwa Rigathi na ciaka na andũ ongo nĩ mathĩnĩkĩte mũno kuumĩria kahũa kao kuumĩria iria rĩao ona gũthiĩ nginya tauni na nĩ tũkenete mũno nĩ thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ nĩ tũraheirwo ciringi mirioni 38 cia gwaka barabara kilomita 7 na rĩu nĩ tũkũhota kuumĩria irio citũ nĩ tũkũhota gũthiĩ Karatina nĩ tũkũhota gũthiĩ kũrĩa kũngĩ no horo nĩ ũgũteithĩrĩria agenda ĩmwe ya iria inya ya food security tondũ rĩu andũ nĩ makũhota kuoya irio ciao magatwara Karatina makaruta kahũa kao magatwara thiinii na koguo nĩ tũkenete mũno nĩ thirikari ya Uhuru wa Kenyatta na tũrauga kĩambĩrĩria ngwaci nyingĩ maya no maũndũ manini marĩa manjĩrĩirie nĩ tũgũkorwo tũkiona maũndũ maingĩ mũno marĩa magwĩkwo nĩ thirikari ya President Uhuru wa Kenyatta. Atumia aitũ nĩ akenu, ayuthi aitũ nĩ akenu na ũndũ ũngĩ ũgatũkenia nĩ atĩ tofara tutũkũgĩa tondũ aruti a wĩra arĩa megũkorwo magĩaka barabara ĩno nĩ aikari a itũra rĩrĩ na koguo nĩ megũkorwo makĩ benefit na mbeca iria irĩhagwo andũ a moko nĩ tondũ mbeca ĩno barabara ĩno nĩ ya ndona nĩ ĩrakuo na moko ĩrakuo nĩ aikari a gũkũ na koguo mbeca icio nĩ gũkũria economy ya itũra rĩrĩ tondũ mbeca icio igũtigwo mĩhuko ya andũ aya mahote gwĩteithia na mahote kwĩjimundu kĩmaica ũguo tũrĩ akenu na nĩ moĩ twatetaga na ũhoro wa bara ĩno rĩu nĩ ũndũ woguo bara ĩno ĩngĩhingũka economy area no bũrũri gũkũra nĩ gũkorwo wĩna population gũkũ tũrĩ andũ kũrĩ factory kũrĩ thibitarĩ kũrĩ cukuru secondary and primary na gwĩ churches na kũrĩ andũ na nĩ waya rĩu twĩkĩte kuma 1963 ithuĩ tũhanaga tandũ ũngĩtũra kwarĩ wĩyathi tuona to mũthĩ ona ĩtarĩ nyenje agirire agaya kũrarĩme mũno